Kwa mutugo thikũ nini nĩguo bũrũri na thĩ yothe ikũngũĩre mũthĩ wa Christmas, Akenya kuma ituri ciothe makoragwo na mĩhang'o ta gaturu hĩndĩ ya mahanda, amwe makĩgũra iheo na irio gũkũngũĩra na bamĩrĩ ciao, angĩ nao makiumagara nginyagia icagi-inĩ. No thigũkũ ya mwaka ũyũ ironekana gũkorwo ĩrĩ ngũrani, Akenya aingĩ makĩaga mĩtũkĩ nĩ kuhinyiririka kĩmũhuko. Uthuthuria wa kambuni ya Infotrak ikionania gicunji kĩa 61 harĩ igana kĩa Akenya matiri na wiki. 61% of Kenyans have mentioned to us that they will be having no plans for Christmas. Indeed, the highest incidence of those people who have no plans for Christmas are in Central, where 75% have mentioned that they have no plans. Only 25% say they have plans. Afitha munene wa Infotrak Angela Ambitho ahithũrĩtie gĩcunjĩ kĩa 66 harĩ igana kĩa Akenya magakũngũĩra thigũkũ ĩno na bamĩrĩ ciao, kũrĩa gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana gĩgakorwo ikeno-inĩ. You can't be planning for Christmas or have Christmas plans if you don't have income. You don't have a job. You've lost your job. 24 will be going to church, and others will be spending time with friends, as was mentioned by 21%. Riboti ĩno ningĩ nĩ yonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana kĩa Akenya nĩ macakaĩte bũrũri urorete guthinikana. Lucy Ambogo ũrĩa nĩ mũtumia wa ndigwa na mũikari wa Kawangware akiuga hũkĩire ngombo nĩguo kũhũnia bamĩrĩ yake. Tufanya tumeingia mpaka hizi kwa maokoa, mafuliza, unafuliza upate hata chakula. The high cost of living, secondly the increasing unemployment, and the third thing evolves around governance, which is the rampant corruption that they have witnessed, especially in the public sector. Ũndũ ũyũ oigĩte nĩ ũmũtigĩte na mathĩna maingĩ thutha wa kũhingĩrĩrio nĩ kambuni cia kũheana ngombo makĩria cia nenda-inĩ na gũcũngĩrĩria kũhoya andũ a wendi mwega na thigũkũ kũrĩ we nĩ ta kĩroto. Nimekopa Tala, nikakopa Mshwari, nikakopa Fuliza na nikapewa tena Okoa Jahazi. So unapata uko na deni ambapo hata uwezi kopa mahali place kama maybe branch, uwezi pewa loan. They're spending carefully because January will come, and January will come with the heartless nature that it has, and all the costs of school fees, of rent, and all those other things that one has to do at the beginning of the year. Nĩ mũtũrĩre kũritũha, ataaramu a kĩmbeca moigĩte Akenya aingĩ nĩ maiyũkĩtie ngombo nenda-inĩ, na angĩ kamarĩ ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ bũrũri na ũgima wa meciria ma Akenya. Ũici wa Fuliza no cio watwara kũrĩa gambling. Rĩu frustrations ningĩ ũgakora nĩ ira multiply. Na rĩu mathĩna ta macio maingĩ mati affectaga mũndũ ũrĩa wathiĩ through challenges, kana mũndũ ũcio kombete, kana mũndũ ũcio aga mbeca cia gũkomba, spreadaga makaingĩra thĩinĩ wa family. Ũgakora andũ arĩa mũrĩ nao, kana nĩ mũthuri, kana mũtumia, kana nĩ ciana matiraiguithania, magathiĩ spreadete ũguo spreadete thĩinĩ wa community. Gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana kĩa Akenya kiugĩte bũrũri nĩ ũrũmĩrĩire njĩra njega, makĩorota tabarĩra cia ũthii wa na mbere na thayũ ũrĩa ũkoretwo kuo. Serikali kitu wanaweza tusaidia tu nayo ni kama budget ya chakula wanaweza tupunguzia. Uthuthuria ũyũ wekirwo kuma tarĩki 17 nginyagia tarĩki 20 mweri wa Novemba mwaka ũyũ, kũrĩa Akenya 8,000 kuma kaunti ciothe 47 makuruhanirio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.